So these people were not comfortable. Ngai ari muthamaki wao. What was making them uncomfortable? And I thought uthamaki wa Ngai gutiri ungethamaka ta Ngai njugetha Kamaru. Kwiraga atiriri maundu mamwe maria wonaga mari mega ri ti mothe makoragwo mari mega maitho-ini ma mundu ucio ungi. Koguo andu aya makiona gutongorio ni Ngai monaga tari extortion, tari kunyarirwo maranyarirwo ni Ngai we mwene. Kame compare rigi na nduriri ingi. Exactly. They wanted a king who would lead them in war. Mendaga muthamaki ukumatwara mbara-ini. A king who would stand as a symbol of pride among other nations. Ona ithuĩ nĩtũrĩ gĩtungati. Ona ithuĩ nĩtũrĩ muthamaki. They wanted somebody who would lead them in war. Mũndũ ũkũthi nao anyitĩte rũhiũ rwa njora eta muthamaki wao. They needed a figure. All the magithiaga maga consult tondu Ngai uyu ri uramukuhiriria karehe ngwana marurume wathi kwaria nake. So they needed somebody who would sit down and listen to everybody. Mundu uri komaga tao, mundu agokira tao, mundu uri aragia ruthiomi ruria mararia. Remember, andu eku hindi meritwo ni Musa, Ngai ni arenda kuraniria na inyue kirima-ini. Mweke atia? Mweharirie. Magithi magithamba, magikumutha giko giothe, no Ngai endaga maharirie ngoro. Riria Ngai atuire guikuruka kwaraniria nao, kwageire ngwa gukigia marurume, riria maiguire githingithia maugire tutigucoka kwaria nawe. Musa aragia na Ngai ucio. Kiundu giki aroka nakio. Muthamaki uyu. He's very terrified. Aroka na kiundu weki na guoya. Ni kiundu kina guoya. So they were afraid of their God and they could not face him because the Bible says you cannot face God and live. So they wanted somebody they can associate themselves with, mundu urama understand clearly ati uguo turaraniria nawe ri ni turaiguana. You get that? Yes. Aikoro ni kwari na mahitia mekagwo thiini wa Isiraeli no wetereire he gakuo muthinjiri Ngai ari nako ga githuri kari na matawa 10 kari na mahiga 12 na hau kandori ni kari na kindu getagwo Urimu na Thumimu. Urimu yaheanaga the positive feedback na Thumimu yaheanaga the negative feedback. Koguo no nginya muri eterera nginya rira muri thi kwi muthinjiri Ngai amutwithanie cira na acoke eterere the message of God through the Urim or the Thumim. And I like the way kwa kona balance. That's from the positive and the negative. That is yes or no. Nwanyita koguo ri andu aya ni monaga atiriri the process is very tiresome, so we need somebody who will sit down like a council and tell us the way forward, and that is where the battle begin. So tone manogetio ni gutongorio ni mundu gwitwo Samuel. Remember Samuel ari na ndefe igire, he was a prophet and he was also the high priest. Koguo makinogio na manogiro ni kindu giki among maundu mau mothe ndakorwo ngikwira ri ario a Samuel, the sons and the daughters of Samuel were incompetent in the society's eyes. Koguo makiwa nitukwenda muthamaki tondu ario aku matingitutongoria na we Samuel ni ukurire tutiare mona vile ngiatinda agituka ario akeniki ya Samuel mari incompetent. Ario a Samuel mari very very incompetent. They were really incompetent in the society ya mona gogo ndwire mundu onagwo ni andu aria mamuonaga ndungihota kuga atiriri he ni ndeno ndi muhonoki no andu nio maugaga na mundu ni mwitikia. So society ya macuthiriria ri ikiona andu aya ni very incompetent tutingihota gutwara nao handi. Na Samuel ni akura na Samuel we mwene ni akurire, what are we going to do, tutafanya nini, tutakaje, tutaishi aje. So makiuga we need a king. Na ke Samuel agithia akira andu akira Ngai andu aya aku ni marauga ni marenda muthamaki, what will you do with them? And that is why turaigira thino ibuku ria Samuel wa mbere 8 kurutia muhari wa 8 tatuthomere tuigue. Turutie wa 8 irauga atia? According to all the works which they have done since the day that I brought them up out of Egypt, even unto this day, wherewith they have forsaken me and served other gods, so do they also unto thee. Now, therefore, hearken unto their voice. Howbeit yet protest solemnly unto them, and shew them the manner of the king that shall reign over them. To thee, Komi. And Samuel told all the words of the Lord unto the people that asked him of a king. And he said, this will be the manner of the king that shall reign over you. Ndio rugamire hau. Ate Ngai we mwene akira mundu gwitwa Samuel atiriri andu aya tondu nie ta Ngai wao ni manjiheirie na maturaga moraga na maturaga mathia kuri ngai ingi cia mihianano ri o uguo noguo makurira muthamaki uyu tondu uguo niguo koragwo ri muikarira wao. The nature of man is rebellion, and so far these men and women are rebellious.
Wow. Nitwanyitana. Yes. So because they have always rebelled on me, ndikumethera mundu wina thatani. Tondo the nature of men, when man has power, tarure, if you want to know who really a man is, look at him in two ways: when he does not have power and when he gets into power. Twanyitanira. Yeah. Tadu President Ruto we mwene akihoya kura, tuonaga hana muraika wa utheri. Agioka na ithuna na agitulira the heaven and earth, akatwambiria mambo mingi sana, true or false. True. Lakini saa hii watu wanalia wanasema the king mwenye tulipata is not what we expected. The difference between what you ordered and what was delivered. Dienabere. He will take your sons. This will be the manner of the king that shall reign over you. Oyo niguo gukorwo ri mutugo wa muthamaki ro gukorwo ari iguru ryanyu. He will take your sons. Thikiriria akuoya anake anyu. Probably Majenzi. Majenzi. And appoint them for himself, for his chariots, and to be his horsemen. Koguo ri amwe akoma tu athigari. Tondu riri Ngai na ngakiendaga security. Ngai nendaga security. Na githe we mwene Ngai tiwe tuheaga security. No igo tigo kiga na muthamaki anahitaji security. So akuoya anake anyu amatue thigari. And some shall run before his chariots. Na amwe ri marikoragwo mahambite ngari ni cia mbarathi mamugiage mbere na rangi mamugiage thutha tondu ni mwenda ko introduce loyalty riu guku thi ni mwenda muthamaki unene uria ukoragwo thiini wa Ngai ri niguo murenda ko introduce riu guku thi. So muthamaki wanyu agakorwo na muikarire and he will appoint him captains over thousands. No anyita koguo riu ni akacoka agayanie riu kira mwa introduce ri to muthamaki mwa introduce nginya onene wa matura. Nikuraigwa ni kuri sergeant, ni kuri corporal, ni kuri captain, ni kuri major, ni kuri brigadier. Acio the name wa introduce at he shall select whatever he shall choose. Captains over thousands. Koguo adogirie mwe magetherwo mutongoria wao. And captains over 50s. No anyita koguo ni makagayania. Kugaya ruturagaya. Koguo ni tugayanie. Iti unene murenda. Unene ni guoyo. And he will set them to ear his ground and reap his harvest. And to make his instruments of war and instruments of his chariots. Tathikiriria andu aya magakorwo mathuritwo ri riu ni ma introduce ro kindu kingi tondu witikie kana urege where there is king no nginya kurigia either peace or chaos. Koguo muthamaki uyu ni aribatara indo cia mbara cia kurira uthamaki uriku na ti andu angi magacitura ciana ici cianyu ni kuguo ni cio ni ndahe ciana riu. Yani in simple terms Ngai ameraga atiriri ageragia kumahe maundu maya maigua kana mekuhota. Njeterire kuigwa kana maritikira kana mariuga awa ameraga maundu maya nigetha aigue kana mekuhota. So the nature of God, Ngai ndekaga maundu kiundutho. Ngai ekaga maundu na mutaratara. Maundu maria mothe Ngai ekaga amekaga na mutaratara. Nginya ni amba kumamenyithia. Ni amba kumamenyithia. O niguo gugu. Murenda muthamaki agukorwo na muikarire uyu, agukorwo na mwikire uthie na mbere. And he will take your daughters to be confectionaries. Koguo ri ni akuoya airetu anyu mamurugagire irio cie murio. And to be cooks. And to be bakers. Koguo ri ni akumoya amatware riko. Airetu anyu handu hamwe arigwa hike aria baga kugera kwa muthamaki agatuo meidi agatuo kiria kingi giothe agutuo tondu iyo niyo nature ya muthamaki uria ngumunengera. That is the nature. Ona ina kejigwa kona ndumo mwaka ya gwetha hiki. Tago King someone. King Mswati. Riu ni murenda muthamaki ni ngumuonia. Ikuruka. And he will take your fields na ndi akuya migunda yanyu and your vineyards and your olive yards even the best of them and give them to his servants. Koguo ri muthamaki uyu uria gwikari areka maundu meri ni akuya migunda yanyu iria miega ya gikuyu yugaga migunda yanyu iria miega iria minoru kuri iria ingi migunda yanyu iria mitugiru. King takes the best all the time. Koguo ndukeyuria niki State House title irora ati ukaigwa kamugunda gaku karari Nairobi gatagati riu title ni yaga. No anyita tondu nature ya muthamaki uria mukuheo we mwene ni akuoya migunda yanyu, atachukua mashamba zenu na si mashamba peke yake, atachukua zile mzuri. And will take your men servants and your maid servants and your goodliest young men. Koguo ri ndarioyaga mundu oro uguo, arioyaga kindu kiria kiega kiu kiega gatagati-ini kanyu ni kiarioyaga na nikio wonaga umuthi jeshi gutingioyogaragario oro uguo no nginya mbe arorwo because they only take the best.
ikoroka Divas dekie and your asses, what is these asses? Nefuda digiri digiri And put them to his work. Koguo ri ni akuya digiri cianyu imurutagira wira gwake na njira nguhi. Only the best, the king will take only the best. Yena mbere mundu wa Ngai. He will take the 10th of your sheep Ni ari waga gicunje gia 10 kia ng'ondu cianyu and ye shall be his servants. Koguo na njira nguhi ri arari uhoro wa magoti. The king will introduce punitive taxes. Na ndukariganirwo maundu maya mothe andu a Isiraeli marerirwo ni undu wa kung'atheria Ngai. Thitoni ajirie kuga ni undu uria mwanivu fosekire. Ni undu uri wa kung'atheria Ngai. Onu guguthi. Riu ni undu wa kung'atheria Ngai. No nginya riu maundu maya mangiuka tondu o ene ni mang'atheirie Ngai na makinanira Ngai na makirega kuigua uge wa Ngai. Tuthi na mbere. Thie na mbere. And ye shall cry out in the day because of your king, which ye shall have chosen you. But And the Lord will not hear you in that day. Ona mugi atia. Rugamira ati na inyu ni mugakaira Ngai ni undu wa maundu maria mukonio ni muthamaki wanyu. No Ngai ndageka atia? Ndakaigua. Niki kiratuma Ngai age kuigua? Because it was your choice. You chose that path. Inyu ni inyu mwethureire gacira kau. Koguo ngamureka nie ndita Ngai wanyu. Mugerere gacira kau ginya murikie. Mumire muri mori oke nigetha mumenye ati ni mundiganeirie. When a nation forsakes God, when a nation shows God its back, emakonia Ngai mugongo. When a nation becomes corrupt, God amarekagiriria kindu kana mundu kana undu kumanyarira. In this case, Ngai ni arekagiriria ginya ng'aragu, drought, ni arekagiriria pestilence, nyamu cia githaka kana memenyi igoka ikamemenya. Ngai ni arekagiriria thu attack, na Ngai ni arekagiriria death through diseases. When a nation forsakes God, na tondu uthamaki uyu wambiriirie na Ngai, ona kurikiriria na Ngai, no muthamaki wa bururi uyu akiuma bururi uyu aumire ari murume, eragwo mariza wende, tukwenda mundu wa kanitha, tutikwenda murebi, makiriganirwo muthamaki ahana ta mutumwa wa gikuo, we mwene ndorotagwo. Kaya kirigithirie ndira kana ni ati ona atakurigithia ndira ona atakurigithia ndira ciugo iria twaririe Ngai akeiguaga, twaririe mbuto ya iguru ikeiguaga, na ni Ngai wa muthurite. I want you to remember a scenario. Uhuru ndio kana ari Nyeri kana ari Karatina, alikuwa tu ameenda show tu hivyo tu, uria muthamaki athia akarugama handu, andu aitura ru makimwira president athiki ni Karatina kindu ta kiu uguo, Uhuru gutieriga kura tuhoithie kure. I don't know if you remember that. I can remember that. We mwene akirugama ngari-ini yake akiuga reke aitohoe, akirikia kuga emeni mbura ni aurite. Tondu muthamaki thiini wa gikuyu kana thiini wa unduire ona thiini wa kirikaniro, muthamaki akoragwo hana mouthpiece ya Ngai. Muthamaki akoragwo hana mutumwo wa ona ti akoragwo hana, muthamaki akoragwo ari mutumwo wa Ngai. Is a representation. Tondu umenye uratha andu makiri, uratha andu maingi muno, koguo akoragwo ari mutumwo wa Ngai, we mwene arute wira uria Ngai we mwene amuhete. Tondu the heaven and the earth they coordinateaga, ni ciaranagiria, huwa zinaongeleshana tu. The heaven and the earth, they always coordinate, and whenever they coordinate, the message is sent to the people. Ujumbe unatumwa kwa watu. Na tondu Ngai we mwene tagwo Ngai mwioneri, we mwene ne yonagira andu, we mwene ne yonagira uthamaki, thiini wa uthamaki ucio agaset capacity yake nigetha uthamaki ugathamakira andu a Ngai. Tondu kariganirwo muthamaki na andu othe ni au Nyagai, othe ni a Ngai. So ithuothe tukeinamia mothio maitu, aria ingi tukihoya tugita umwe muganga uria ungi tukimwita muthamaki, tukiuga ni tukwenda muthamaki uri tutongoragia, uri twiraga maundu maria turenda, uri tutongoragia maundu-ini maria ithuĩ ne twerireirie, nake Ngai agitunengera o kiria twerireirie, kiria twetirie, o kiria twetirie, no kio Ngai akiri atia, no kio Ngai atunengerire. Ona 19 irakiuga atiriri, nevertheless the people refused to obey the voice of Samuel. Koguo ona munabii we mwene arekereria ndumiriria mera ati Ngai we mwene akumuhe muthamaki ohana na nona matiamuthikiriirie. Na in this case munabii uria warekereirio ni Ngai ari Uhuru Muigai wa Kenyatta, ni ageriria guthi nginya Sagana, akigeria guthi kuria guothe akimwera inyue ni kuri mundu wa muthikiriirie. So in this case ni gukararia ndumiriri ya Ngai yakararirio, na wandu makiuga ni tukwenda muthamaki, nake Ngai akimarahurira Saulu.
toguo watwathoma hau muhari wa 19 muhari wa 18 Ngai akimarahurira muthamaki uria we mwene maundu maria mothe areka ni maundu magutuma inyuene muigue ruhara niki tondu Ngai we mwene ni ageretie kwaria na andu ake na andu mithio ekaga gwika atia ikaga kuiguo ni andu ake nikio ndakwira riria itura kana bururi watiganiria Ngai nake Ngai ni amatiganagiria. You get that? Ngai ni atiganagiria andu ake. Koguo andu ni mekurira, andu ni mekugambu, alengi ni mekugireria. That is not his business. Nginya riria andu maricoka bara nginya maugia atiriri na ni matitheru Ngai ri na kaino wageririe gutwariria tukiaga kuigua no na andu Nineve maririre no nginya riu bururi andu mangirira ta andu Nineve na tukianjitio na kurira riu ona kirio kiu ti kiiganu. Andu Nineve mehingire makehinga nginya ng'ombe nginya ciana itiongire makiririra Ngai. Urauga ntugukinya hau ni tugukinya tutie turathi bado tutaendelea tu ndangirigwo ni tha riu. I think we've gone a long way already. Nituthiete uria turageria kuga ni ati hindi we ngitwari hana mundu gwitwo muthikiriria ri twarorire maundu ma uria uthamaki wikarite na tukirora the state of the nation like ino turamirora in a biblical perspective itiguo haya taningira Timotheo wa keri Timotheo wa keri ithatu taningira Timotheo wa keri ithatu tuhota kurora tumenye atiriri maundu maria mari ku ndagika-ini no tondu hau nituona atiriri muthamaki ni aka introduce punitive taxes ni agatunya andu migunda ni agatunya andu anake ao na iretu ao ni ageka maundu maria manene muno makunyarira andu na makunyarira bururi. Ni twathoma ngithe tutiathoma maundu mau riu tucoke tuingire twiroria atiriri maundu maya marahanika umuthiri nimo mabati gukorwo makihanika. Timotheo wa keri Timotheo wa keri gutha murango wa gatatu irauga atia hutie verse iriku na aria marathi na mbere makijoinaga guku ni kwa Jogoo Media kuria YouTube ni kwa Jogoo Media KE no uthi hau ushare usubscribe muno makiria uhinya kabero ka notification twina video nyingi twikite hau na mundu gwitwo Jogoo Kamiri Jogoo Media na video icio ciothe no uthi ugicithikagiriria cia mahunjio cia bururi and all that. Karibu sana we urathi na mbere na gutwirorera tiga comment yaku na Ngai ni agukurathima na ndukariganirwo ha page-ini yakwa uhinya hau follow nigetha ria turi online ugakoragwo ukimenya tuthi na mbere.